Aikari ya matura matiganite gĩcigo-inĩ bunge kĩa Mbeere South marĩ na gĩtũmi gĩa gũikara makenete. Warĩ thutha wa bodi ya ũrĩmi wa maĩ NIB kuga nĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra ithatũ cia gwĩkũria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tabarĩra ici na iria cioĩkaine ta Makwani Houses, Gacoka Cluster mwena wa Karaba Gategi na ya ũrĩmi wa maĩ ya Kĩamũringa icitanyĩtwo gũtabanio nĩ bodi ĩno thutha wa ũiguano gatagatĩ kao na aikari a gũkũ arĩa makoretwo makĩitabania. They are at 80% completion. And we have given instructions that the remaining works should be completed within 2 weeks, so that the works are handed over to the community for production. Horo ũyũ wanĩrĩirwo nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ĩno Raphael Ogedo hĩndĩ ya icera kũrĩ imwe cia tabarĩra ici. Wamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene gũkũ mũmbunge wa gũkũ Joyfrey Kĩng'ang'i akiuga gũkorwo ũrĩ wa kĩguni kĩnene harĩ gũkũria icigo ici. Mbeere South in Embu is the more marginalized, the more food deficient area. It's a drier area, it's semi-arid. And for the irrigation board to agree to come to our aid, we are very, very grateful. Ngĩribotera Kameme TV, Ndĩtagwo Mwaũra wa Gũnyanga.